Rĩrĩ mahinda marathie magarũrũkĩte naguo mwĩkire wa maũndũ naguo ũrathie ũcenjetie kuona mahinda mahĩtũku ũreri wa nderu watũgĩrĩtio na njĩra ya mwanya ũkĩringithania na mahinda-inĩ maya tũrĩ. Kũringana na rika rĩa thikũ ici ũreri wa nderu kũrĩa ũkoretwo arĩ njĩra ĩmwe ya ũthaka kũrĩ arũme. Haha tũgatũngana na Elijah Gitau ũrĩa ũkoretwo arerete nderu ciake kwa ihinda nowe agatũtarĩria gĩtũmi kĩnene gĩake gĩa gũkorwo arerete nderu ici. Nderu ciakwa ndĩciendete, ndĩcirerete mĩaka 3 rĩu. Itihana gũkorwo ta cia mĩaka 3 tondũ nĩ ũrĩa ndĩcimenyagĩra nĩ atĩ ndireka inenehe mũno, so nĩ trimagi hanini no ndienjaga. Nake mwena wake Harrison Gitau agatũtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa kwenda nderu na akahĩmbĩria ndeto ĩgiĩ ũreri wa nderu mweri-inĩ ũyũ. Rĩrĩa ndenjagwo ndatundaga mũno ũthiũ, koguo rĩmwe ndiokaga wĩra mũno, koguo ngĩhe ta mweri ũmwe ngerera nderu. Arũme nĩ moĩkaine mũno matithiaga thibitarĩ, koguo tũkĩrera nderu ũngĩona mũndũ wĩna nderu especially mũndũ ũtararĩ nacio nĩ anjia gũcigĩa mweri wa November, ukamenya no awareness ara create. Na ũtaũria njuĩrĩ ya mũtumia kana mũirĩtu imenyagĩrĩrwo na mbeca ikahũthĩka kũmĩtungata, nderu onacio nĩ irĩ na ũtungata wacio wa mwanya ona mbeca ikahũthĩka harĩ kwĩtungata. Na rĩu mũndũ angĩkorwo mũndũ ũngĩũka arore cia kũrĩa enjetwo na nĩ arenda na ciake cihane ũguo, koguo nĩ ũkuona ũngĩ arokaga kwĩra ndĩrenda iria cihana ta ici ciaku, ũngĩ nake nĩ ũkuona mũndũ arenda ciake cienjwo kũringana na ũrĩa hana. Kũrĩ maguta ta treatment ya nderu ũgathambia namo alafu warĩkia kũrĩ mangĩ ũkũhaka. Wahaka nderu icio nĩ ikũhota gũkorwo irĩ soft ũndũ atĩ nĩ ũgũcanũra tondũ kũrĩ ingĩ nene nĩ irenda gũcanũrwo. Na tũtegũtiga airĩtu na thutha, haha magatũtarĩria rĩciria rĩa ũrĩgia anake arĩa mareraga nderu. It's African, so it makes our men more attractive and they look mature and better. Hihi nao arĩa matendete nderu na arĩa matarĩ woni wao nĩ ũrĩkũ? As for me napenda ndevu, although hazija grow lakini najua zita grow cause zishaanza kuonyesha dalili. Ũreri wa nderu nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ anake aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuona nĩ mehotorete kũrera nderu ciao nĩguo mahote kũhunjia ndeto ĩgiĩ mũrimũ wa kansa matekũmakio nĩ ũrĩa andũ angĩ mekuga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Geto Waithera wa Kĩhara.